Thaicũguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa kana tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna ngathĩti ithatũ iria ngũkorwo ngĩthũrima rũgano rwa page 1 na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ici nĩ ngathĩti igĩrĩ irathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgiĩ maguta. Gĩkĩ nĩ gĩcanjama kĩa maguta ma ciringi birioni 12 nĩ maguta marĩa matuĩkaga atĩ matiakinyanĩirie ikĩro, maguta marĩa matuĩkĩte atĩ marehwo bũrũri-inĩ matarũmĩrĩire mũtaratara wa gĩthirikari wĩtagwo wa G2G. Maguta maya nĩ merĩtwo atĩ nĩ macokio, gũtiũĩkaine macokirio atĩa kana gũtiũĩkaine ona kana nĩ magĩcoketio. Minister nĩ aretĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya energy gũtarĩria ndeto ici ciothe na ngathĩti ici ikamũrĩka ndeto ici. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa fooling Kenyans. Ngathĩti ĩrĩa ĩroiga haha nĩ Akenya marahenio nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrakuona ũhũthũ gĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩgiĩ maguta. Nĩ andũ makoretwo magĩtwarithio njĩra-inĩ ya gĩthiũrũrũko. Nĩ ũkũririkana gwacokire gũtuĩka atĩ maguta nĩ moka, gwĩcoka gũtuĩka atĩ maguta nĩ mathũrimwo makĩrwo matikanyanĩirie ikĩro na matiathũrimĩtwo kwĩtwo matigathũrimwo, no gũgĩcoka na maguta mathathũrimĩtwo gũkĩmenyeka atĩ matiakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũkũririkana ngene nene mũno cia abithaa gĩthirikari makĩgĩrwo magĩrĩtwo nĩ ngari ciahuhaga ihũni, ngari ciarĩ na inanda, ngari nginya ciendaga kwaria, gũgĩtuĩka andũ aya nĩ megũtwarithio mũno, nĩ megũcemania na watho, ona makĩrario thero Easter yothe marĩ thero, magĩcoka makĩrwo gũtirĩ ũndũ matekuona, magĩtigithio wĩra. No ngathĩti ĩno ĩroiga ĩyo yothe yarĩ mĩnyonyo, nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mareherwo thitango. Gĩkĩ no kĩũndũ gĩa gũkua mũingĩ oro ũguo no hũthũ, nĩ kĩbunga macho mũingĩ wonio he ũndũ ũrathiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ona andũ aya matikoretwo mareheirwo thitango iria marathitangwo nacio. Ngathĩti nayo ya Daily Nation ĩgĩthiĩ na mbere na kũoneka kĩũndũ gĩkĩ nĩ Minister wa Energy etagwo Opiyo Wandayi arauga I don't know, it wasn't me, atĩ niĩ ndiũĩ ona maguta maya ndiamenyire makĩrehwo, niĩ ona ti niĩ ndoigĩte maguta macio marehwo. Haya, ucio nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rũgano rwa page 1 Ruto cabinet graft crisis. Ngathĩti ĩroiga kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno thĩinĩ wa cabinet ya President William Ruto. President we nĩ akoretwo akĩaria na akaria na ũcamba maũndũ megiĩ ngukumio, nĩ akoretwo akĩruta mũkana na akoiga minister o wothe ũgũgĩkorwo akĩnyitithio akĩnyitwo na agĩkuruhanio na maũndũ ma ngukumio egũgĩkorwo agĩkua mũrigo wake arĩ o wiki. No na president agĩthiĩ na mbere na kuga maũndũ maya mothe kwĩna kĩũndũ gĩkĩ gĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩa maguta. Minister arĩ o wĩra-inĩ, ona minister ndarĩ arorotwo na kĩara orona hanini, ona gũtuĩka nĩwe abithaa mũnene kana nĩwe wa ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa ministry ĩno ya energy. Mũrigo wothe ũkomeire minister ndarorio. No kũririkana nĩ gũkoretwo na icanjama thĩinĩ wa ministry ta ya health, maũndũ marĩa twanaigua ma SHA, kũrĩa thibitarĩ ciarĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, thibitarĩ gũtarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũiguaga atĩ mũtumia ũmwe nĩ arĩhirwo mbeca cia kũgĩa mwana na agacoka akarĩhĩrwo na njĩra ya CS, agacoka akamenyeka atĩ arĩhĩirwo mbeca gũkĩrwo atĩ agĩte mwana oro mweri agathĩnjwo Januari, agathĩnjwo February, agathĩnjwo nginyagia December na agacoka akarĩhĩrwo mbeca icio ciothe. No gũkoretwo na icanjama ta ici cia ngukumio thĩinĩ wa ministry ya Labour, no gũkoretwo na maũndũ ta maya thĩinĩ wa ministry ya education. Koguo na tũkiugaga atĩ ministers nĩ megũkua mũtharaba wa maũndũ maya megiĩ ngukumio, gaka nĩ kaũndũ karonania gĩthĩna kĩnene, tondũ tũtikoretwo tũkĩona ministers magĩcoka gũtuĩka nĩ mekwamũrithio nĩ maũndũ maya mothe ma ngukumio. Ĩno nĩyo ndeto ĩrĩa ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga maya nĩ maheni marahenio a Kenya. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩ kĩbunga macho oro ũguo, nĩ tuga nĩ mĩnyonyo ĩrathiĩ na mbere. Neno nĩ ndeto ĩno yothe ĩgiĩ maguta. Nĩ ciumia igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa PS wĩtagwo Mohamed Limbana anyitĩtwo mĩhamwe na Daniel Kiptoo, na ũngĩ wanyitĩtwo kĩhinda-inĩ kĩu nĩ Joe Sang. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ thitango iria ciatwarwo igoti-inĩ, ũguo andũ aya ona matirĩ mathitangwo. Ona bairo ya thitango kũratuĩka ndĩrĩ yaneanwo kũrĩ prosecutors. Ĩno yothe nĩ mĩnyonyo, na ngathĩti ĩno ĩroiga mĩnyonyo na nĩ kũroneka nĩ arĩ ya kĩndũ kĩngĩ nĩ ya Kenya mageragio kuonio he ũndũ wĩkie nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ andũ a Kenya, mendaga kũhingwo maitho nĩ andũ a Kenya, mendaga kuonio atĩ maũndũ maya gũtirĩ abithaa na nĩ agĩthirikari makoretwo moĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũteng'eranio nakĩo nginyagia maũndũ maya makorwo makĩmenyeka wega. Ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ya Kenya mahenagio. Reke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
ciumĩrĩre rĩu nĩ ithirĩte no Akenya no metereire anja kuma kũrĩ DPP. Abithaa atatũ a gĩthirikari nĩ manyitĩtwo gũgĩtuĩka atĩ nĩo marakuruhanio na maguta marĩa macokire kwĩrwo atĩ matiakinyanĩirie ikĩro. Maya nĩ maguta marĩa makoretwo marehwo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya nĩ manyitĩtwo na ngenĩia nyingĩ mũno magĩcoka makanyitwo na ngotoko ihana tarĩ konithati kana thenema ya Karathinga ĩrĩa ĩtagwo ya Bollywood. No na angĩkorwo yarĩ thenema teno ya Karathinga, ngathĩti ĩno raiga yarĩ poorly scripted, yarĩ thenema yabangĩtwo ũru. Akenya nĩ andũ mohĩgĩte, andũ a Kenya nĩ moĩ kũrũmĩrĩra maũndũ thikũ ici, na andũ a Kenya nĩ maramenya maũndũ maya mothe mahanaga tarĩ o mĩnyonyo nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩariganĩra. Thutha wa abithaa yana a thirikari kũnyitwo nĩ macokire kwarwo mbere ya cameras na magĩcoka kwanĩkwo TV-inĩ mena mabĩngũ, magĩcoka magĩikio thero kũrĩa mareire matukũ atatũ hĩndĩ ya thigũkũ ya Easter. No ngathĩti ĩno o rĩngĩ gacokera ĩno yothe yarĩ o mĩnyonyo. Ona nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kuma gwĩkwo mĩnyonyo ĩyo yothe gũtirĩ thitango irĩ ciatwarwo. Ona nĩ kũroneka kaĩ andũ aya megũthiĩ ũguo macoke gũtuĩka atĩ matigũthitangwo. Ona andũ aya ana arĩa andũ aigana Liban, ũrĩa warĩ PS hena Kipto, ũrĩa warĩ Director General wa IPRA hena Josang, MD wa Kenya Pipeline Company ũndũ ũmwe na Joe Wafula. Ũyũ nĩ abithaa wa Ministry ya Energy kũratuĩka ona andũ aya nĩ marĩkĩtie kũrekio tayari, koguo matitwarĩirwo thitango na andũ aya ona matirĩ thero nĩ marĩkĩtie kũrekio. Ngathĩti ĩno nĩroretie DPP kaĩ kũrathiĩ atĩa. DPP aroiga atekwenda kwaria mũno, atĩ ona fairo ya ũthuthuria ndaranengerwo nĩ DCI, na nĩma DPP aroigire ũndũ wa ma atĩ we nĩ muohe moko tondũ atanengeretwo fairo ya ũthuthuria gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka. DPP angĩneo fairo aroiga kana nĩ egũgĩcoka gũcũthĩrĩria amenye kana he cira, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokaga gũtua itua egũgĩkorwo agĩtwara thitango ta irĩkũ. No rĩu ndaraneo fairo nĩ kuga atanengeretwo fairo nĩ DCI, maũndũ mothe marũgamĩte ceni. No DPP nĩ aracokire aroiga atĩ o mangerewo fairo nĩ megũgĩkorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire. No rĩu ningĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka matarĩ maranengerwo fairo nĩ athuthuria a kuma rũhonge-inĩ rũrĩa rwa DCI. Maya magĩthiĩ na mbere, Minister wa Energy wĩtagwo Opiyo Wandayi, we nĩ aroiga atĩ ndangĩtiga wĩra tondũ ndarĩ na mahĩtia, na akoiga abithaa aya atatũ nao matigĩte wĩra atĩ ona ndoĩ matigire wĩra nĩkĩ tondũ ũthuthuria ũyũ atĩ no ũrathiĩ na mbere. Wandayi nĩ aroiga ũrĩa maguta maya marehetwo nja wa mũtaratara wĩtagwo wa G2G, na akoiga maũndũ maya mothe ona magĩkĩka atĩ we ndamenyaga. Mũthenya wa ira Josang na Daniel Kipto kũrerĩtwo atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkinywo igoti-inĩ no matinatwarwo igoti-inĩ. Maragire gũkinywo magoti-inĩ atĩ tondũ ũthuthuria ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra, na arĩa moĩ ndeto ici matarenda kũgwetwo maroiga atĩ ũthuthuria ti mũrĩkĩrĩru, koguo ũtarĩ mũrĩkĩrĩru matingĩracokire gũtuĩka nĩ megũkinywo igoti-inĩ. Rĩu ningĩ kũratuĩka mahota gũgĩkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no ndeto ĩno ndĩkĩũĩkaine kana ĩgũgĩkinyanĩra tondũ ona ira nĩguo maragĩtanyagwo igoti-inĩ matinakinywo igoti-inĩ. Mũhuhu ũroiga mahota gũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũĩ, no twetereire tuone maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara ihinda-inĩ rĩu. Akenya mũthenya wa ũmũthĩ manyitĩte marana ngundi metereire thogora mwerũ wa maguta. Ũyũ nĩ thogora ũrĩa wanagĩrĩrwo o hĩndĩ ciothe mweri 14. Thogora ũyũ wanagĩrĩrwo wa kũhũthĩka mweri mũgima wanagĩrĩrwo mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri 14. Nĩ gũtanyĩtwo atĩ thogora wa maguta wahota gũkorwo ũkĩongerereka na wahota kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, o rĩrĩa petrol station nyingĩ ikoretwo ikiuga atĩ itirĩ na maguta ona kũndũ kũingĩ. Mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ andũ marathiaga magacoka kwĩrwo atĩ maguta nĩ marĩkĩtie gũthira. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ endia maguta nĩ maguta makoretwo makĩhitha nĩgetha meterere bei ya batĩre, na mareka ũguo nĩgetha hihi magĩthiĩ na mbere na gũthondeka baida ndungu. Koguo amwe makahitha maguta, wathiĩ kũgũra ũkerwo atĩ maguta gũtirĩ. Thirikari ona ndĩkoretwo na mĩario ĩrataũkĩka, ĩkoretwo ĩkĩaria mĩario ya Kenya matarahota gũtaũra ĩgiĩ kana Kenya nĩ maguta makoretwo makĩhithwo nĩ endia maguta kana hihi nĩ maguta gũtakoretwo. Thirikari ndĩramenyeka wega, mĩario yao ndĩrataũkĩka. Oho rũhonge rwĩtagwo National Integrity Alliance nĩ rũroiga atĩ mũtaratara ũyũ ndoiga wa gĩthirikari wĩtagwo wa G2G nĩ mũtaratara ũbatiĩ gũthũrimwo. G2G ĩno nĩyo yarehirwo mwaka wa 2023, na thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ maguta magũragwo kuma kũrĩ kambuni ithatũ cia kuma kũrĩa Saudi Arabia na bũrũri wa UAE. Petro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciringi 178 lita, diesel nĩ ciringi 166, na ngathĩti ĩno ĩkoiga Akenya rĩu nĩ macũthĩrĩirie kuona ũrĩa maũndũ megũikara. Hena guoya atĩ bei ĩno yahota gũkorwo ĩkĩrũga mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tũkuona ũrĩa gũgũikara kũringana na thogora mwerũ ũrĩa ũgũgĩkorwo ũkĩanĩrwo nĩ rũhonge rwa IPRA. Ngĩthiĩ na mbere
na maria me ngathĩti-inĩ ĩno no ririkana gukorwo ũkĩingĩra thoko-inĩ ĩno itu nĩ thoko ya mwanya. Ĩno nĩ thoko harĩa we wĩingĩraga ukona kĩrĩa kĩragũkenia, kĩrĩa ũngĩenda kũgũra, ũgacoka ũkeyamũrĩra bei yaku we mwenyewe, na nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Kũingĩra thoko-inĩ ũkuga kana nĩ itangi rĩa maĩ ũrenda kũgũra. Angĩkorwo nĩ itangi rĩa maĩ ũrenda kũgũra, hena matangi, hena woofer, hena indo nyingĩ mũno, nginyagia hena nduthi. Na waingĩra thoko-inĩ nĩ ũkuga nĩkĩ kĩragũkenia. Nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya star 420 hash, o rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahihinya star 420 hash. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake kũrĩa mwena wa Gĩthii, kũrĩa twĩkanĩtie icigo-inĩ cia North na West Mugirango. Icio nĩ constituency irĩ thĩinĩ wa Nyamira County, na ningĩ nĩ aracokera athiĩ Kitutu Chache North na Kitutu Chache South. Gũkũ nĩ kũrĩa president arathiĩte akĩrugũria project cia maendeleo. Hamwe na project iria president ararugũrĩtie nĩ wandũri wa kĩharo kĩa ndege kĩnini gĩtagwo gĩa Suneka kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Bonchari, na no aracokirie aroiga ũhoro wa thoko ĩtagwo ya Magonga. Ĩno nĩ thoko-inĩ mũhaka-inĩ wa Bomachoge na kũndũ gwĩtagwo Borabu kũrĩa mwena wa North Mugirango. Aya nĩ marerĩirwo project cia nginyagia ciringi bilioni 2, na oho haha nĩ harĩ na ciringi milioni 500 cia Nyamira University, na maracoka marerĩirwo ũhoro wa ciringi bilioni 1 iria igũgĩkorwo igĩkio maũndũ-inĩ ma ũgacĩrithia wa Nyamira County Referral Hospital. No kũratuĩka atĩ President William Ruto na kũrĩ ũguo he kũndũ egũgĩkorwo agĩtagarara atĩ ndegũgĩkorwo agĩtuĩkania wega kũrĩa mwena wa Kitutu Masaba, ndegũthiĩ Borabu kana na ndegũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bobasi na Kitutu Chache South, atĩ tondũ MPs thĩinĩ wa icigo ici nĩ makoretwo marĩ ang'etheri yake. Koguo kũratuĩka ona agĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania icigo cia kũrĩa mwena wa Gĩthii, atĩ president he kũndũ kũmwe egũgĩkorwo agĩtagarara tondũ MPs a icigo icio ndagweta matikoretwo moimaranĩtie ngoro nake kana matikoretwo marĩ aruna ake. Gũkũ president no arathire na mbere na irumi akoretwo akĩruma arĩa matongoretie mũng'ethanĩro, na nĩ aroigaga aya ti andũ mangĩcindana nake tondũ ona maũndũ ma ũkinyanĩru wa hakiri andũ aya nĩ maroneka mena ũtingiaru. MP wetagwo Zahia Jada nĩ oroigĩte atĩ MPs arĩa makoretwo matekũnyita mbaru president icigo ciao nĩ igũgĩkorwo igĩtigwo na thutha maũndũ-inĩ megiĩ maendeleo. Nĩ aroigĩte kaũndũ gaka atĩ angĩgĩkorwo MP wa gĩcigo fulani ndaroneka mwena wa president, atĩ gĩcigo gĩake nĩ gĩgũgĩtigwo na thutha kĩmaendeleo. Na ndoiga ona president agĩthia na mbere na gũtuĩkania kũrĩa mwena wa Gĩthii he icigo imwe egũtagarara tondũ MPs thĩinĩ wa icigo icio nĩ makoretwo makĩoneka marĩ ang'ethanĩri ake. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nurses thibitarĩ-inĩ nene wa Kenyatta National Hospital nĩ marĩkĩtie kũiga mĩrothi na ũtungata hakuhĩ wothe kũrĩa Kenyatta nĩ ũrũgamĩte ceni. Mũgomo ũyũ ũtongoretio nĩ union ya nurses ĩrĩa ĩtagwo ya Kenya, na ũyũ nĩ mũgomo wĩgiĩ mbeca iria nurses marengagwo mũcara-inĩ, na kũratuĩka ona marengwo mbeca ici itikoretwo igĩtũmwo mĩeri-inĩ mĩingĩ hĩtũkĩte, na nurses kũratuĩka atĩ marengagwo mbeca matoĩ kũrĩa mbeca ici icokaga gũthiĩ. Nĩ marengwo mbeca no matimenyaga mbeca kũrĩa cirathiĩ, na tũraria ũhoro wa mbeca iria marengagwo irĩ cia retire kana cia pension, mbeca cia marĩhi ma rũni. Angĩgĩkorwo nurse ena rũni agagĩkorwo nĩ ararengwo mbeca no ndaramenya mbeca irathiĩ kũ o ũndũ ũmwe na marĩhi marĩa mangĩ ta marĩhi ma insurance. Nurses aingĩ kũratuĩka rĩu nĩ makinyĩte handũ ha gũtahwo, na angĩ magagĩcoka kũharũkio kũrĩa gwa CRB atĩ rũni ndũrĩhaga, no wathiĩ ningĩ kũrora mũcara waku mbeca no warengirwo no kũrĩa mbeca irendwo ithiĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũrarĩha rũni ũgagĩkorwo mbeca icio itirakinya kũndũ gũkũ. Aingĩ kũratuĩka ona nĩ marathiĩ bengi magakora mbeca nĩ ihatĩtwo nĩ ũndũ wa rũni, wathiĩ kũria ũkerwo he rũni ũtakoretwo ũkĩrĩha no mbeca we nĩ ũtũire ũrengetwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩng'ũrĩkĩtie nurses. Oho nurses aya nĩ maroiga atĩ matirĩ na insurance ya ũrigiti kĩene, na nĩ maroiga atĩ nginya kuona specialist matingĩhota tondũ insurance yao ndĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire maũndũ ta maya. Nurses no maroiga atĩ nĩ mageretie gũkorwo makĩaria ndeto ici na management ya thibitarĩ ya Kenyatta, no maũndũ maya mothe nĩ maremete, na nĩkĩo magomete. Maroiga matigũcoka wĩra nginyagia mateta mao mambe marũmbũyũ, na mateta mangĩ meho nĩ mararia ũhoro wa ũnyihu wa nurses, magagĩkorwo ona nĩ mararemererwo nĩ wĩra nĩ gũgĩkorwo matikinyanĩire, na maũndũ maya mothe nĩmo matũmĩte ũtungata kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ũhane kaĩ ũrũgamĩte. Ngĩcoka nĩ ngũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũgũithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagũire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash. Ũrĩngĩ hihinya star 420 hash. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20
nginya ciringi 99 tu. O uri ora bid maita maingĩ no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Mahindra ni dawa kuma gwa Ken Agro Suppliers iria itongoretie hari kuhurana na ria mbembe-ini. Irutaga wira wega riria ukuhuhiriria rucini riria kuri na ime. Urabatara 250 ml nginya 300 ml cia Mahindra hari lita 20 cia mai. Kumenya maingi megie Mahindra kuma gwa Ken Agro ni tukihomuka na Man Simon na Kata mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti. Kameme Kayuka Muingi. Tugithathaura magatheti. Aya, gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru. Ino nayo ni ngatheti ya Daily Nation. Minister wa mahia ma kuhuthika wetagwo Opiyo Wandayi ni arathire mbere ya bunge otwenda kuratanyitwo nigetha gacokie ciuria ciege gicanjama kia maguta maya ni maguta ma ciringi bilioni 12. No undu-ini uyu wa ciuria kana undu uyu wake guthie mbere ya kamiti ya bunge ni ciuria wingihitie gukira kurehe anja a Kenya maretereire hihi kiundu giki kihota gukorwo kirehe utheri maundu-ini maya megie maguta. No kiundu giki kiratigire a Kenya mena ciuria nyingi ona gukira mbere. Wandayi aretitwo kana nathiete mbere ya kamiti ya bunge ya energy na arari kana ari athie mbere ya kamiti no muthenya wa kana kiumia githiru no ndahotire guthie giki ni kiundu kirang'urikitie members a kamiti no no ona thie mbere ya kamiti no muthenya wa ira ni arathire na mbere na gukana uhoro wa itemi yake ndeto-ini ino yothe yigie maguta na agacoka koiga maundu maya we ndamoi ona koiga maundu maya ti ati we niwe waheanite rutha nigetha maguta maya macoke utuikane mekurehwo. Wandayi aroiga ati ona ndamenyire maguta maya makirehwo nja wa mutaratara wa githirikari uria wetagwo wa G2G. Undu uyu ni urigithitie MPs ati maguta ma muigana tonyo wa kibeca no matuike ni mekurehwo guku wabici-ini kana ni mekurehwo guku bururi-ini wabici ya Wandayi itoe. Giki ni kiundu kirarigithirie MPs ati maguta gikiro ta giki no macoke utuikane mekurehwo nginya guku bururi-ini na wabici yake ikorwo ati ndioi. Aroiga ati urehi wa maguta maya wahitukitio ni PS wetagwo Mohamed Liban na koiga ati ona korwo ndeto ino we ni amukinyeire angiambite kumiambatia iguru nigetha akorwo akimenyithia president na akorwo akimitwara thiini wa ndudu ya minister akorwo akimenya na kuria thiini wa cabinet. No ni aroiga ati kuri March 30 hindi ria maguta makoretwo ni marikia gukinya kana hindi ria menyire maguta ni marikitie kuingirio guku bururi-ini na akicoka kumenya ati maguta maya mokite nja wa mutaratara wa G2G ati haha noho acokire kuhera president William Ruto report akimwira ndeto ino yothe na president agicoka kumwira maguta macio mothe matithio ona maria mari njira-ini makirehwo gucoka gutuika ati ona mone magirio matikurehwo guku bururi-ini. No Wandayi uyu oigite uguo no aracokiria koiga ati ndoe gitumi gia PS uyu wetagwo Liban. Oiga ati Liban niwe wahitukitie maguta maya maingira no ningi agacoka koiga ati ndoe gitumi gia PS uyu wetagwo Liban na andu angi anene thirikari-ini gutiga wira. Akoiga ndeto ino no irathuthurio na koiga ati hihi no ko matigire wira ni undu wa itumi ciao personal na ningi akoiga ati abitha angi ona thengia wa kuigwo thero weekend yothe kana ndeto ikoibuka abitha yangi ona thutha wa kuigwo thero weekend yothe matire marathitangwo na maundu maya mothe nikio ngatheti ngiroiga maya mothe ni maundu ma menyonyo gutire undu gwikorwo githie na mbere. Abitha acio matire marareherwo thitango na minister aroiga ona ndaramenya gitumi kia gwikorwo ni matigite wira. Ndeto ya page 1 ngatheti-ini ino ya Daily Nation githie na mbere na ngatheti ino. Kwina ugwati wa ngwataniro ya ciama cia UDA na ODM ngwataniro ira menayo yahota kuharagana ni kuratwika ati ndeto ino yothe ni thiete na mbere na kweheririo ni abitha nene thirikari-ini guthukite muno. ODM ikiuga ati thirikari ni yambiriirie guita mbeca nyingi muno nigetha igure MPs ayo nigetha makorwo makihutatira kiama kia ODM maigire kiama-ini kia UDA na kuratwika maundu maya marendwo makorwo magithie na mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Ndeto ni iroiga ati MPs a kiama kia ODM ni mereirwo nginyagia kuheo mbeca cia campaign fatani makorwo makiigira kiama kia UDA na ni kuratwika ati president William Ruto areka uguo nigetha agithie kiama kia ODM kiene na nigetha amihohie kana hohie ODM nigetha ODM gigakorwo ni gathie miario-ini uria mangitura thirikari-ini magagikorwo magithie miario-ini teo matare na mayo. Ati president areka maundu maya mothe nigetha anine hinya uria kiama kia ODM gigikorwo kinakio kinaguo nigetha kiama giki kingigacoka gutuika ni giguthie miario-ini magathie mari na umoci wa gucoka gutuika ni mahutatirwo ni andu ao aria a bata. ODM
kuratwika arierokerera muno maundu-ini maya na ODM niroiga aya nio makoretwo magithoga maundu ndi Kimani wa Icũng'wa no marorota Kipchumba Murkomen PS witagwo Raymond Omoro na nimathiete na mbere na gukirira Deputy President Kithure Kindiki no thina ni uyu hasa ODM ni yugite ati gutire gite kingirenda ODM ni maroiga gite kiria marenda ni gite kia Deputy President agiko ni manime kunyita baru President William Ruto tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 maroiga gite giki kia Deputy President no ginya makorone mekunengerwo tondu nao ni gutiga maratiga gwetha gite kia President na nigetha makorwo bakinyita William Ruto baru President nake ni areciria kura nyinyi iria itigarite gicigo-ini kia Mount Kenya ciothe no ikorwo ni ciathie kungigikinya ati ni agite kia Deputy President ni anengera kiama kia ODM koguo no ko ndarenda ndeto ino yothe hi no gukorwo nikio President arenda kuhohia kiama kia ODM nigetha ODM yage mayu na yage kiundu gia gwikinyira nigetha matikanahote gukorwo mena hinya wa gwitia gite giki kia Deputy President ODM yagithio kiene igathie miario-ini ihohete na ODM igacoka kuoya kiria ikaneo no gwikorwo ino niyo mithako irirathi na mbere na guthako kiundu-ini giki giothe Dr. Raymond Omoro uyu PS arerwo ati ni akoretwo hetwo wira wa kwenjira kiama giki kia ODM mwena wa Nyanza na akiagithie kiene na ati Omoro maundu maya nigetha makinyanire no wahuthiritwo gukorwo akiabarika no gahuthirwo gukorwo akiabararia kiama kia UDA kuria mwena wa Nyanza ona ni kurerwo ati Omoro no warugamitie mundu warugamitie ari independent ithurano ciiriga gwikika kuria mwena wa Kasipul Junet Mohamed ni aratemanitie ndeto ici ciothe na koiga members a kiama kia ODM ni kugurwo maragurwo na maraitirwo mbeca nigetha maume kiama-ini kia ODM maigire kiama-ini kia UDA na ati mubango ni gutunya ODM uge wayo gicigo-ini kiria kia mwena wa Nyanza riu ODM iroiga ati ona no ikinya handu ihutatire kana yume thirikari-ini iretagwo ya broad base kana thirikari ya mugayano Junet ndanagweta ritwa no gutire nganja agitariria maundu maya mothe nganja ni ithirite mundu uria Junet arerikagiria migwi yake ni Kindiki we Kindiki ndanacokia kiuria kana ndanakorwaria na ngathiti ino no we Kindiki ni akoretwo akiuga ndareherera na ndarokiriria gite giki giake kia Deputy President MPs akima kia ODM ni mroiga ati ni mahandirwo ang'ethaniri ni thirikari aria megwikorwo magithie na mbere na kumatindika mundu ta Ayub Savura tayari no imite kiama-ini kia ODM agathie kiama-ini kia UDA na uyu Savura ni aroiga kihiri kingi kia atongoria ona marorete kuma kiama-ini kia ODM kuria mwena wa Western marorete kiama-ini kia UDA na Savura akoiga ODM ni yakuire tene ati ODM yakuire o hindi Raila nake akuire koguo aroiga atongoria aingi mwena wa Western megwikorwo makihutatira kiama kia ODM maigirite kiama-ini kia UDA Savura ona ni aroiga kura cia Western ni megũcitwara kuri President William Ruto no agacoka akoiga matikuhuthira broker megũcitwara imwe kwa imwe no MPs amwe kama kia ODM kuratuika ni maratetera Omoro andu ta Jalang'o Mary Odhiambo James Oyo ucio no wa muhoroni undu mwe na Jared Okerwa kuri mwena wa Nyando ni makoretwo makioneka me mwena wa Raymond Omoro aya ni MPs maraumirite gutetera Omoro kumana na ndeto ati niwe wabangite thariko iria yarorereirio Godfrey Otsotsi ni eriga gutharikirwo ni njangiri kuri andu maroigaga ati uyu niwe wabangite no MPs maria yumeria kugatiwe Edwin Sifuna na Bob Owino ona ni moigite ati thariko ya Otsotsi yabangitwo ti mundu ungi ati yabangitwo ni Omoro koguo maundu maya mothe magucanio ni marathie na mbere gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA ODM iroiga members yao ni kugurwo maragurwo na gwacoka gutuika ati maragurwo nigetha kiama giki kihohe kiage hinya nigetha kiage mayu magwitia gite kia Deputy President nigetha mangigathie miario-ini ya gutura thirikari mwaka wa 2027 magathie mamocete na mahohete mundu muhohu oyaga o kiria ekuneo ati niyo mithako irathie na mbere ngithie na mbere na maria me ngathiti-ini ino ya Daily Nation Ndũgamano ndũrũ gatagati ka gavana wa Trans Nzoia witagwo George Natembeya na thirikari ya President William Ruto ici nĩ ndũgamano ironekana ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria Minister wa Interior Kipchumba Murkomen akiuga atĩ Natembeya nĩ ũkoretwo akĩgiria thirikari nene ĩke project nene kũrĩ mwena wa Trans Nzoia atĩ no arabinga project cia maendeleo na nĩkĩo project imwe atĩ itirahota gũgĩthiĩ na mbere Murkomen araragia kanitha-inĩ kũrĩa Saboti aragia mũthenya wa Sunday gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere na gũtuonia mbara ya thirikari na Natembeya ĩno ti mbara irathie na mbere na kuhwererekera ino ni mbara thiite na mbere na kwehiriria haha ngucanĩrio-inĩ kuratuika hena project cia mbeca nyingĩ mũno ta Kenyatta Stadium hena thibitari ya Kitale County kuratuika ino ni yahingirwo o mwaka wa 2024 yahingirwo gũcoka gũtuika atĩ ndĩkinyanĩire ikino thirikari nĩ ĩroiga atĩ ina wendi wa gũkorwo ĩgĩikia ciringi ta birioni 1 nĩgetha thibitari no wa Kitale ũkorwo nĩ ũkũrirũka rĩngĩ no atĩ maũndũ maya marũgamĩte ceni tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Governor Natembeya nĩ aragiria mĩbango ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere abithaa a thirikari maroiga atĩ Natembeya ni aregete biũ kurutithania wira na thirikari ya President William Ruto ati na nikio mivango ino ironeka ni rugamite ceni giki ni kiundu kironeka bara ici ciao
no irathi na mbere na kwehereria na ngithi na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Kwina kimako kinene muno kegi ciana igire iria kwirire kure mwena wa Meru thutha wa guthecwo cindano ya githuku. Ciana ici ngathĩti ĩno roiga itiari na thina oro no mwe magithie guthecwo cindano ĩno, cindano ĩrĩa thecanagwo kahinda-inĩ ka mĩeri 9. Koguo ciana ici itiari na thina oro no mwe magithie guthecwo cindano, no ciana ciathecwo nĩ ciacokire kũgĩa na mathĩna na ciana ici igĩcoka gũkua ona makuire hau. CEO wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Meru wĩtagwo Dennis Mugambi nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno yothe mũkonde. Mĩĩrĩ ya ciana ici igĩrĩ igĩtwo kũrĩa Nyambene level 4 mochari yetereire gwĩkwo ũthuthuria wa postmortem. Mũtumia wa mweretwo Belinda Gatwĩri nĩ aroiga mwana wake athecwo cindano ĩno ambĩrĩirie kũremwo nĩ kũhuhia hau thutha wa gũthecwo akĩambĩrĩria gasping, kũremwo nĩ kũhuhia na agĩcoka akĩhana kũringĩka no ana ataringĩkĩte. Mwana ũyũ kũratuĩka ambĩtie kũng'ang'athara agĩcoka aringĩka ndacokire kwĩigua rĩngĩ, mwana no gũkua akuire. Mwana wa kerĩ nake athecetwo kĩhinda-inĩ oro kĩu na akĩambĩrĩirie kũremwo nĩ kũhuhia na kũratuĩka atĩ maitho mothe macokire kũhana ta thakame, magĩtunĩha ta thakame, na nurses kũratuĩka atĩ nĩrĩo macokire kuoya ciana ici magĩteng'era nacio rumu ĩngĩ nĩgetha magacihe ũrigiti. No nurses mateng'era gũkũ macokire kũhinga mũrango. Aciari mageretie kũũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na maigĩtwo nduma-inĩ ĩno biũ. Nurses nĩ maregire kũhingũra mũrango. Aciari a ciana ici maroiga atĩ mĩrango yahingũrirwo o hĩndĩ ĩrĩa metire borithi. Nĩguo kũrĩ na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ o rĩngĩ no wĩingĩre thoko-inĩ ĩno itũ ya magegania. Thoko ĩno ĩna